One. Maciaro o thutha wa kimera kwaya gukorwo thina munene nĩ tĩri waku. Tupande nĩ mokĩte gũteithia arĩmi na kũmahe njĩra itiganĩte cia gũbacĩrĩra tĩri o ũndũ ũmwe na kuongerera magetha mao. Kũmenya maingĩ megiĩ Tupande nĩ hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Kũrĩ arĩa othe kĩrathi kĩa form 4 Petans Driving School tukamwĩra hongera. Na rĩu good news nĩ atĩ gũtiramakania grade iria ũregwatĩire. Petans Driving School nĩ marakwamũkĩra na moko merĩ kuweka mwekega kwamba muthingi wa future yaku. Tucerere Nairobi Capital House kurigania na Ambassador, Ruaraka, Kariombangi, Tasia, Buruburu, South B, Mlolongo, Logai na Kiserian. Hauhoro makeria thimone 0721 328383 kana 0705050504. Facebook ne Petans Driving School and Computer College Kenya. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Wedani ni ukiraniriria na wedani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wedani ni ukiraniriria na wedani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wedani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio. Ningi wedani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma. Wedani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira. Wedani taskiza tune ya kuhihinya *860*378#. Uraigwatia Shajamoka.
muthenya mweru muthenya munene gutire mundu wanawona otiga wengai nekyo ndauneana makaine makungai ore witano imagara ihoya udathimire karavera muthenya uyu tugene morathime mihamwa yakwa yothe norere gashira kiumagara na gicoka ide morathime ndaverithia muthenya uyu oigane morathime ndigwitikira kwiroga na ciugo cia kanua gakwa tondu rurimi ni ruri hinya wa muoyo na giku wirathira maundu mega njuge ndi murathime yumagara na ngicoka njuge ndi murathime ndaravira muthenya uyu njuge ndi murathime mihamwa yakwa yothe no iri gacira yumagara na ngicoka ndi murathime ndaverithia muthenya uyu oigane morathime muthenya oyu morathime ndahoya utongorie makinya ma magoro makwa udongorie kuria kuri irathimo ciakwa namo meciria makwa baba omerekerie na kuria kuri irathimo ciakwa ndende morathime ndaravira muthenya uyu tugene morathime mihamwa yakwa yothe no iri gacira kiumagara na gicoka ide morathime ndaverithia muthenya uyu oigane morathime ndaravira irathimo ndaravira gikeno ona ria ndicemania nao na andu aria ngoro njega ndukareke njemania baba na andu aria kĩono matigathukirie muthenya reke ndindende morathime ndaravira muthenya uyu njuge nĩ morathime mihamwa yakwa yothe no iri gacira kiumagara na gicoka ide morathime ndaverithia muthenya uyu oigane morathime ndaravira muthenya njuge nĩ morathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mihamwa yakwa yothe no iri gacira kiumagara na gicoka ide morathime ndaverithia muthenya uyu oigane morathime Metapanya kameme kayo kamweke. Yenengwe kayumenya ningenaga unonewe tondu niunji kagawe na ukanyenda
hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Moyo naguo niwe waheire, niwe ũngĩndagia ngwe, ũngĩndeithia hinya waku, ndingĩikara katha kamwe. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Nĩkĩo ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe. Baba tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe, na ũkanyenda hingo ciothe. Ona rĩrĩa ndamenwo, na rĩrĩa ndanyararwo, ũnyendaga hingo ciothe. Nĩkĩo niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe. Kwĩndĩngenagio nĩ maũndũ maingĩ, no nĩngwenda ũmenyage. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩwĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa rĩmwe nĩngĩmetarĩ nyama, irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, oi maĩ marĩa, maĩ ma gwĩthamba, maĩ ma kũruga, maĩ ma kũhũra nguo, maĩ ma gũkũria irio, maĩ maku nĩ maingĩ, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo rĩmwe nĩ cia mũtumba, rĩmwe nĩ ndarũku, no ndĩthiaga ngĩita nguo ciothe, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheire niĩ. Haleluya! Naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngĩndagia
A very good morning. Happy new month. Oh, thank you. Thank you, guy. Oh, guy. Thank you. Happy new month. Happy new month. Never hate oh, ide moyo. Kafa wewe moyo. Negai. Oi. Kafangu ye moyo. Okira morodi moko. Moyo nagwa. Newe wa helmode. Newe o gireti egwenie. Ay. Tiara mwenjo. Asha. Oi newe gai. Tirio sihega. Asha tirio. Moyo nagwa. Newa kugai. Thank you. Hallelujah. Oi ne wa tohonirie ne tore honu. Gagane kokua. Hey ya totigekua. Hallelujah. Nove moyo. Hey. Newe wa heire. Niwe Ogi. Tiegwe. Hey. Inderefa kohota. Asha. Inderefa mohiyo. Asha. Ya tukuete nanga. Niwe ogiragia. 1, 2, 3, kamata. A very good morning. Niene daigua ndakenio nĩ rwĩmbo rũu Ngai. Papa ongeze. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ niĩ Ngai nĩ ngwenda ũmenyage. Niĩ Gladys Muthoni wa Njoroge nĩ ngwenda. Nĩ ngwendete mũno. Na nĩ ũheire muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndona muoyo mweri wa kerĩ wa mwaka ũyũ mwerũ wa 2026. Ndimenyaga ndiko. Na niĩ ti atĩ nĩ aramu. Ti kũrĩa ndĩrarĩire wega. Ti kwagĩrĩra. Ti gũkorwo atĩ ndĩ mwega. Nĩ Ngai ũkahe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda gũkwĩra Ngai wakwa. Nyanĩrĩire mũno itagũconoka. Nĩ ngwendete mũno. Na nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngwendete. Thengio nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. The 2nd of February 2026. A very new month today. Glory be to God. Ngai wakwa nĩ ndĩrenda gũcokeria mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ ngatho. Nĩ tondũ nĩ athurĩte Kameme. Agathura tabarĩra ya gũcanjamũka. Ti mwaka ũmwe ti ĩrĩ ti ĩtatũ ti ĩna ti ĩtano ti au. Ũrorathimĩte andũ aya. Na mendithĩria mweri mwerũ mwega. Wĩna irathimo cia Ngai. Favor na gwĩtĩkĩrĩka. Mahithe. Reke mathereme andũ aya. Reke mweri ũyũ matikarĩre. Mahithĩra ciana ciao. Gitĩra biacara ciao. Ona matarĩ mahe gwakoroka. Andũ aya nĩ ega na nĩ makwendete Ngai. Happy new month. Ngai gitĩra Kameme gaka. Tondũ Kameme gaka nĩ kayũ ka mũingĩ. Mweri ũyũ nĩ witũ. Nĩ tũkuona kana tuone. A very good morning. 20014 very good morning. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, happy new month. Kameme FM official on Facebook, happy new month. Togia hoya maige. No macio mothe na maria tutanagweta. Twaguthaitha Ngai witũ tũigue. Twaguthaitha tũigue. Amen. Ithaa rĩa mbere nĩ tũgũcambania mũno. Ũmũthĩ nĩ Jumatatũ. Ithaa rĩa kerĩ no tũgũcambania. Tondũ ndĩrona kwĩna mũgomo. Na wakiri wako Ndagĩtarĩ Adrian Aranjĩra China. Wakiri mheshimiwa Kagucia USA Seattle Washington ya. Mena mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Borwa Mashua igoti-inĩ. Wakiri Harrison Kenyanjui Court of Appeal. Wakiri Ndegwa Njirũ na 1 2 3. Rĩu ndĩreciria ithaa rĩu tũgũcambania na mũthikĩrĩria ũmũthĩ nĩgetha njĩre atĩrĩrĩ arenda gũcambania mwena ũrĩkũ. Happy new month. Nĩ agũtwĩta na thimũ tũthiĩ ũguo nginya rĩrĩa cirĩhanda wega thaa 8. Happy new month, the month of love. Karibu sana. I love you so much. Jetagwo Baby T. Thank you for loving me. Oh my.
She has said it. She has said it. I love my listener. I'm listening to you too. I have no shame. I want to shout, I love you, Dr. Kaswiti. I love you. Let me sing. The girl of my dreams just told me that she loves me. Good morning. Good morning, good to see you. Happy new month. Happy new month to you. Happy new month of love. Happy new month of love. Welcome back to Kenya. Stop. I have a gift before you even say welcome. Oh. Now I start with the ladies. Yeah, ladies first. Happy new month, Wajiko. Happy new month, Mama. A good blessed new month here. Thank you so much, and to you too. Thank you. Have a good one. I have jet lag, so please guys don't shout at me. Yeah. We are sorry. Just landed. Yeah. Appreciate this one. Kenjoy na Mary. Oh, thank you very much. Oh. Can I go and open? I'll come. Mimi nasikia kuweka kwa tripod. Mushana itawaua. Thank you very much for the gift. Thank you. Happy new month. Happy new month. Yes. Karibu. Asante. Aki uko msupu. Ni Rwanda. Gugucokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Yeah. Oh yes. Thank you so much. I got jet lag. Yeah. Pokeeni salamu kutoka kure Rwanda. Tumezipokea. Kure ni Kigali. Mahali kusafi sana. Ndio. Waliniambia niwasalimie. Tumesalimika. Nilisalimia Serebu Mohoro. The general manager wa huko Kigali Paramount Hotel. Nilipitia huko kwake. Nikasema nipeka kazi hivyo ya kusema kuna Valentine na discount. Yes. Lakini mpokee salamu. Tumezipokea. MKU pale tumelia. Tumeona Mungu, mkono wa Bwana. Amina. Muamukile salamu. Tumeziamkila. Ya Mohoro, ya Kamau, ya VC Martin, yes. ya Festus, ya Zakari, yes. ya Cyrus, ya Dr. Jane. Yote 9-10. Tumezipokea. Na nikarudi. Tunafurahi kukuona. Na kabla nikuulize swali, unakaa vizuri. Asante. Hizo nguo ziko tik. Zinatoa mwili mzuri. Zimekutoshea vilivyo. Umesimama pale nikajiambia siwezi lewa na wewe. Unajua ikifika ya tatu utaona nikiwa beautiful sana. Naonaga unaanza kukua mrembo hivyo. Na modoneno abia gutuneha. Good to see you. Welcome home. The beauty lies on the eyes of the beholder. I'm telling you. We are all fearfully and wonderfully made. Yes. Leo ukihia ndogo. Leo na kiuria. Leo yako ukigali. Leo ngirwo sagure ri. Ungenda guikaraga Kigali, ungenda Kigali kana Kenya? Igenda Kenya definitely. Serious. Ni kwega. Very good. Very clean, I told you. Top. Sherehe tumepiga mpaka asubuhi. Tukimaliza kupeleka watoto pale wasome. Yes. Na wakalia sana. Wakafurahi sana. Tukalia. Alafu tukaenda out nikakula kakitu kengine ka watu wazima na mimi nikaanza kulia. Kwani kilio ilikuwa ndani yako kakitu? Ilikuwa ndani yako kakitu. Nilikuwa ninalia ninapanda juu ya meza. Nitaweka video, nilirekodiwa video. Tunataka kuona. So anytime Kenya. Na Germany venye unaendaka sana Germany na Kenya. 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 US na Kenya. Kenya definitely. Dubai na Kenya. Kenya na Kenya. Ni Kenya. Si hata tu Kenya. Mulima kwenyewe. Number 1. Yes. Number 1 is Kenya, Mulima. Thank you for loving your country. Number 2, the others can follow. Yes. In that order. Yes. Rwanda wanaweza pelekana na Mauritius, hiyo ni Afrika. Ya huko nje napenda wa Monaco kidogo. Na Dubai kidogo. Mimi natamani kwenda Brazil.
Amen. Utaenda. Kenya for me anytime. Nilipatana naka kasati usiku. Nikabaya. So Kenya ni Kenya. Yes. Mimi napenda Kenya, daima Mkenya, lakini ningewaambia mtembee pale visit Rwanda, mtapenda Kigali Paramount. Yes. It's good to see you guys. Yeah, welcome home. Thanks. Yeah, welcome. Thank you. Any other news from there? Nikwamba gucokeria aikari a Ruiru ngatho. By the way. Twari nao muthenya wa Friday. Itanakorwo ngiumagara. Yes. And before I traveled. Yes. Na twari kuria gwa Petans na tukiruta wira mwega muno. Thank you so much Petans College campus yanyu. Thank you nyondo wa gutu host. Thank you nyondo wa gutu tuga mugitutugira ndoito mukimoya driving. Thank you and thank you and thank you. God bless you so much. Abundantly. Asante. Thank you Ruiru na matura maria marigiceiria rio the matumire tabarira ya gucanjamuke kinyanire tugacokia ngatho. A very good morning. Otherwise no ni cia kuikihia no guo. Tamakania ngwirega rona Friday twatigana. Rona tari just a minute. A minute. No ndira wangenirie Friday ri. No uri ari list ni ya kuina. Thomas wa Petans. DJ yake mu sabotage. Na ne DJ wao. Aidha ria gucambania. No, ni ashai. Okireherwo ni Ellen. Mundu arauga androiga nyendete Kenya. Ndingicambia Kenya. Aca ithuĩ tũtingĩcambia bũrũri witũ. Never. Ona kĩrĩa twendaga tũkahĩkana na atongoria nĩgetha tũgakorwo tũtagũthiĩ nja mũno. I love Kenya all the time. Yes, me too. Niĩ ndingĩhota gũsurvive anga kũndũ kũngĩ. Niona nĩ ũngĩnjũria bũrũri ũngĩ ndanathiĩ na Kenya top. I think I was born for Kenya. Yes. In my other life, Kenya I love. Kenya is home. No, another time no gĩkarage Monica, but Kenya. Kenya. Ate kũrathiĩ atĩa tatu sociabia Thomas rĩ. Tũtigũgĩbanga aini. Tũkĩambia harĩa twambirie na nderereka. Tũgĩthiĩ namba 2 tũgĩthiĩ Mpendwa. Tũcokere Miriam wa Mũthũngũ. Hau gatagatĩ-inĩ rĩ Thomas aingĩrĩre ho. Mũinami na rwĩmbo rwake. Haya. Gĩhaipu gũthi gwetha rwĩmbo rĩ DJ Raji ndarĩ. Na nĩ kwao macini nĩ yao, DJ nĩ wao, show nĩ yao, rori nĩ yao, kĩharo nĩ kĩao, twĩ hakuhĩ na nduka na cukuru ciao na rwĩmbo rwao rũkĩaga. Ndatigire makenegania na hau thungu. Ndakamake nĩ akaina Rĩmuru, nĩ mũtũtware Rĩmuru athiĩ akaine ndakamake ona ndakanekĩre nyĩmbo ingĩ cikoci ciake system-inĩ itikanage. Yes. Rĩu tũkĩrĩ hau wĩna kũu Kigali rĩ wena Osawe weri wa wĩrĩ wera Osawe maũndũ gũkũ mahanĩkĩte njĩra nĩ wa mũnyona na mũcemanio mũnene mũno oko o gũkũ nĩ arabangĩte mĩena ĩno ya Mũrang'a kuma ũcio ũngĩ watharara arabanga ũngĩ nake mũnene wa bũrũri nake arabanga wake kĩ contemporary ciĩtagwo atĩa ĩtwaranĩte ũguo bumper to bumper arĩa mena andũ 13,000 Mũnyoro ararĩkũ ngwĩciria arĩ Mũrang'a ndĩrahĩtia mũno me 13,000 live rĩ aya mararĩ 700. Very nice. Ngai nĩ mararĩ 700 ndiranyita mũnene wa bũrũri na yero na don na nguo yaku ĩkĩrĩte mũnene wa bũrũri rĩ ngwĩciria aronio ũrĩa me mbere arauga horerai reke nyingĩre live njigue nĩkĩ marauga andũ mara screenshot rĩu gagĩkau nĩko karatrendie mũnene wa bũrũri thĩinĩ wa live ya His Excellency Rigathi XB yake X my heart my love gwĩciria andũ marauga atĩrĩrĩ no nginya akorwo nĩ amũmicaga handũ ara nginya gũthi kwĩrorera rĩ ariguo kĩmũndũ gĩkarĩ gĩkĩrera andũ rĩu tũrĩ hau mũnene nake akĩaria kuu ararĩ rĩu mũnene wa bũrũri akĩaria
Nyarari horo wa tutam. His excellency. Ari horo wa tutam. Arakira andu mutikamake. Tutam neci. Nĩ igĩrĩ. Kwĩna ĩrĩa yaretio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Neno yake. Rĩu rĩ, ĩno ya kĩrĩkanĩro Jesũ gire goka ta mũici. Rĩu tũrarigwo ĩno yake thĩ. Aya. Ĩno yake goka atĩa. Tũkĩra hau no tũgũgĩeterera ĩ. No yũkĩire Singapore. Tũgĩciria mũici nĩ Constant. Yes. Tũrĩ hau rĩ. Tũkĩrigwo what next, what to do rĩ. Mutha witũ. Mutha witũ nĩ atũrigithia. My uncle. Your uncle. Tona auga nenda kũrũgama gavana Nairobi. Haya. Haya, nĩ ndatigĩte. Ona RCS. Auga nenda kũrũgama gavana. Hau tuona nĩ sawa. Gavana nĩ sawa. Rĩu ningĩ tuona ningĩ ũmũthĩ atenda kũrũgama MP Gatũndũ. Bũrũri ũgĩkũra. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, ekuma CS. Mwĩta Kenya. Mũreciria atĩa? Ekuma CS acoka rĩu ningĩ athiĩ akarũgama MP. Akahatĩkia nake. Na nowe wamarehire hau. Rĩu ningĩ enda gũthiĩ kũmahatĩka. Makaro makamwĩra atĩrĩrĩ, ihenya rĩrĩ mũnene ũrathiĩ narĩo. Tũgũkũigua rĩu ũkĩrũgama MCA Dafifi Ward. Angĩ makamwĩra rĩu mũnene nĩũtuĩkire clueless. Ũrenda atĩa? Athire gũtunya nake mũnyonyi. Mũnene rĩ, Mutha witũ ũrenda atĩa? Ndũgĩtua itua. Arendete kĩrĩkũ? Rĩu arendaga gavana. Arabu. Na aretherwo nginya running mate. Rĩu ningĩ arenda MP Gatũndũ. Aiga mũkorwo cokagĩrĩrwo na mũciĩ. Arenda gũcoka kũrĩa na mũciĩ. Tuona kĩũria kĩrĩa twayũria nĩ rĩrĩ, ũgĩtuka gũkorwo akĩenda kĩ? Para mura munene wenu tukire, you are just confused element. Urenda atia? Tuitua tukurumirire. Tuwadi no turabia gothagathaga kura cia Nairobi ni wathama. Tuwada gothamira Nairobi tugu support. Ugetindike Sakaja. Mutha makwenda mahunjagie Pefa. Ndirigwo munene arenda kuhunjagia gwa Pefa. Akeheo kiria tafsiri. Mathi makahunjie Pefa. Bayanko. Pataro tuone muhothi. Niĩ ndigwĩte. Munene hana gwendi urare nako. Wone gwo turayuria atiriri. When I was away. While you are away. Ala. While you are away. I sat down. Yes. And I thought about you. Oh my. Yesterday I come up with a movie. Yes. Yes. An Italian movie. Yes. Kwa jina inaitwa Tempesta. Tempesta ngea cia Gatũndũ. Right, kabisa right, mtazamaji msikilizaji, karibu kwenye sinema. Makosha. Sinema yenyewe kwa jina ni Tempesta ngea cia Gatũndũ. Maskini nakuambia. Sinema tunamuona pale ukipenda mwanadada ambaye pale ni Jangili Dosi mwenyewe, mkuu wa magerezani. Yeye ndio usimamia magereza, ukipenda zaidi ni PS. Huyu si Mkenya. Passport yake si ya Kenya. Huyu ni Muitaliano. Kenya hutembea mara kwa mara, ukipenda one time. Ni Muitaliano. Huyu ni Muitaliano huyu. Kenya haijui, passport haijui.
kidogo. Huyu mama akaona hapana, ni lazima tuende tukaangalie wajane na wazee. Oh my. Kule upande wa Gatundu ukipenda zaidi. Akajaza gari ukipenda zaidi michele na maharagwe. Osha! Yeah. Zikajazwa kwa magari moja kwa moja hadi Gatundu. Ati zikajazwa Kulia president yere maumete. Yes. Oh my God. Akaingilia kule kwenyewe. Ate Alikuwa na security. Kufika tu hivi akamwambia lazima watu wajue tumefika. Wale ni wamama wajane, wale ni wazee, wale ni watu ambao wamelemewa kiasi. Pigeni risasi 2 juu. Niwaonyesha vile sisi upatiana chakula kiitaliano. Kacha kacha. Sasa tupeni hizo maharagwe chini. Tupeni hizo mamichele chini. Sasa tulieni. This is how Italian we do our way. This one is called Eddie Guerrero Latino Heat. Kukatulia, vumbi katulia, wamama wajane, wazee. Mbio za sakafuni zikaanza wakikimbisha pale maharagwe. Ndohate, kiraga ikonia munene. Muri muono, zise umana iguru. Sine cia Italy. Eno nata kirino eno. What a shame. Yeah. Na pale wamama na wazee tunawaona pale wakiweka, wakidharana, wakikimbia manyumbani. Oh, no. Yeah, kisha akaambia sasa wakuu wake tuingie kwa gari. That's how we do the Italian way. Casa buena. We go back to our motherland. Guys, you know what? Watu wa Gatundu, we are coming back with a bigger version. Sasa hatutakuja na maharagwe ama na mchele. Sasa tukirudi tutakuja na doza jera mkojole. Na mtajua mimi ni nani. Right, hapo ndio Jiji Kagombe akaamka na kukasifu kitendo hicho kwa ukali sana. Oh my. Yeah. He stood up for his people. Yes. Yeah. Na akasema hii ni makosa. Yeah. Hii ni makosa sana. Oh, no. Hii ni kubeba watu wa Gatundu kama maharagwe, kama hizo mamichele zenyu. This is very wrong. Ukuado tagui. Ukuado onatitagu na duwe taki. What are you talking about? Imagine. Yeah? Imagine. Kutanyo ni athene meo. Thene mado mara wataga idothi. Haya. Atea. Yeah. You see, I was very, very engaged with the children on the other side of life. Naroga de mutumia. Yeni. Otimo goko. Asa ucio ni Muitaliano. Na kayo wira goko ukiria. Riu goko ndakihetwo wira riu okiria. Wako no hando. Boso ici cienda macibu. Acio nio mangemenya no urarĩire. Ici ti cia guthi gukumithia na kugocithia mundu ta waziri. Guy, nĩ ici. Ona. Wow. Ona ria mararogota. Oh no. Oh no. Imagine. Oh my goodness. Guko nĩ Gatundu. O nĩ PS urekire o. Wa prison. No rokite nacio. Aroga kuhurwo rithathi. What a shame. Imagine. Twakinyire guku ri. Ni ngaragu. Oh my goodness. Turona biseo ya umira na gukuja. Biseo ya umira na gukuru andu othe mere cia tuko tuhana uguo riu. I should speed arogite kwanania Majiko Kenya. Mathiki mreheta hau. What a shame. Yeah. Shame on you PS. Imagine. Ungiko guo niki. Imagine maracirogotagĩra thĩ.
riu tutiage riu matiage kena matiage kena riu uguo tigwo kutorakenda tu no tuhiana tugui taru na goko tugui twaitagia no njigua maikageria nginya airitu tugui riu I think the government is now happy. Yes taru kaunti ici ingĩ ciothe tondũ irona video ici ũrĩa ciratukuua atia kaunti ici ingĩ tuma tia gas twathie kurogota mboco na kuhakura no ethi riu turacihakura thi riu nita turekithio exercise tika no tuhote kuinama imagine maragotaga hau what a shame. Imagine Gigi Kagombe nĩ arakomithirie ũhoro ũcio mũno nĩ ndaũkomithie mũno nani why would you do this surely imagine why would you do this agikorwo reka uguo na andu ajera arakimeka atia oh my goodness shame on Stacy shame on you what a shame Kasabuena ngutumwa aratumitwo tucambe ta imagine ne gucamba ona icio video cirarĩ cio yo tucambe icio ndangĩgĩtwara na kũrĩa kũngĩ icio tingĩtwarwo kũrĩa gũtwaragwo maũndũ ma bata mwena ũrĩa ũngĩ magĩtwaragĩrwo macini cia ngari cia gũthambia ngari na nduthi niĩ ndi ũcio mũitariano ũcio ndiramũmenya ona ndimũtheretie no nĩ mũitariano we ti Mũkenya ti mũgũkũ gũkũ okaga tu one time hapo ni kuguza mlima hiyo imeguzwa hiyo ni kuguza mlima we are very saddened by that act that is matutikinyite hau aciaritu mama maratang'ananagia kurogota mboco nĩ gũtũthekerera na kwanza nĩ ndaru kuna tiate cie kamunyore-inĩ na nĩ iria cia kũmithio na thitima arabu ũmenyo aracũngania na rũkũngũ na imwe ironeka ta ciginya ciramera nginya mũcere thĩ ũgũthi gũthambio atia rĩu no ũrugire ũguo gĩkĩ kĩratũmire mũtumia ũcio eke ũguo ũcio nĩ mũrogi that's a witch that's uncalled for ũcio nĩ mũrogi angĩgĩtũnũhĩra andũ itũ atia rĩu mbica ĩyo ũracira ĩratire na gũkũ tũhana atĩa nĩ ũngĩtũiguithia atĩa betũrugitha kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. After 16 hatutakuwa na lingine la kufanya ni kuitisha maandamano katika Jamhuri ya Kenya until Kipchumba Murkomen is removed from office. Niĩ ndiranyita mbaru mũno wa mũng'ethanĩro angĩkorwo thirikari ndĩgũtake action kũrĩ andũ arĩa matharĩkĩire kanitha kũrĩa Wetimu magĩtharĩkĩra Rigathĩ wa Gachagua kũgĩe na maandamano very serious. Na kama koti moja hata ingilia hii, yeye atakuwa one term. They either come for their jubas or else they come for their ivory. Oma, weigĩrĩrĩku no camba. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ marauga atĩ no mũhaka mateta mao mathikĩrĩrio ona thengia ya gũtĩrĩria mũgomo. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 rũcinĩ amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Mĩhang'o ya ũkui wa ngari cia mũingĩ mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia ĩrekũnjĩra o ta mũtugo arũgamĩrĩri a sako cia matatũ itiganĩte mwena ũcio makiuga atĩ nĩ maremirwo nĩ kũnyitanĩra na arunao nĩ amu mũgomo ũcio ndũgũbangĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona kũrĩ ũguo marauga atĩ mateta mao maga gũthikĩrĩrio matigũkorwo na wĩki tiga o kũrũgamia maũtungata mao ma ũkui. Francis Mwangi wa Wawĩra araranĩria nao na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Regio makiria ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrakwamũkĩra kuma gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu gũkwarĩ kaunti-inĩ ya Laikipia kwa ihinda rĩrĩ ngĩkĩrĩ haha thitĩnji-inĩ ya ngari cia ũkui wa mũingĩ na mĩhang'o ĩragĩthiĩ na mbere o ta kawaida gũtikĩrĩ na mũgomo ũrĩa ũragĩtanyĩtwo no hihi reke tũkorwo tũkĩnyitana na mũikarĩri gĩtĩ wa sako ya 4NT hihi agĩtũkorwo agĩtũtarĩria nĩkĩ gĩtũmire matigakorwo makĩnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya mũgomo ta ũrĩa kũrabangĩtwo na wambĩrĩrie na rĩtwa. Niĩ njĩtagwo Wilfred Kimotho tũtingĩnyitania na mũgomo ũrĩa kũrerĩtwo tondũ tũreciria ithuĩ tũke wĩra tondũ arĩa marabanga mũgomo matinaũbanga wega andũ magakinya kũma makorwo maranĩirie tũrona mũgomo ũyũ wekwo opposite tũgwa twambe twaranĩrie twĩrie thirikari twaranĩrie tũmene mathĩna maitũ nĩgetha mangĩkarega gũtũhingĩria mathĩna hau no tũngĩambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa kũgoma no tũtingĩambĩrĩria kũgoma twagoma rĩu tũkũreka tarĩ haro itũ na boda tũrarũa na haha haro ti ya boda kĩrĩa kĩho thĩna nĩ ngari tũracinĩrwo na tũtiracinĩrwo nĩ andũ a boda tũracinĩrwo nĩ mĩkora ĩrĩa ĩroka na bikibiki yaigua nĩ accident handũ hoka ĩgacina ngari citũ koguo nĩkĩo tuonio mũthĩ tũthiĩ wĩra
na ntukuria CS Mukomen na turia CS Chirchir tuikare maikare thĩ matwĩte tumere thĩna itũ harĩa ũrĩ nigetha kiutai kitikana keroke ringi ehi ni muratanya giikaro kiu kyanyu ni gikorwo gikioya ihinda iraihu mugigetwo kana mukwendekithia atia ni tureciria ni megutwita immediately tugetie kwaria na the relevant authority ana undu uyu ngũcio na president mwenyewe ni oĩ na ngũcio ni utubangira gikao tuikare nake tumwire mathina maitu tonake ni oĩ sector no ni munyitiriire na ni sector iraruru economy ya bururi uyu koguo nturategemea nginya president ni ekwira mawaziri make maikare thĩ na ndo matatu to ni sector yagirwo ikarwo thĩ na ethondeko ria kwagiriire so ni kuga kungiaga mangiaga gukinyaniria undu ucio gutiri wiki ungiaotigana ona inyu no mukunyitanira ri mugomo-ini kana mukuona riu tungituika ningi no ngari racinwo gucinwo tutirateithika no kuiga tukuiga ngari thĩ riu tukimenya twakiremwo ni wira uyu ni undu wa mathina maya twinamo thengi makiria ni ngatho Rekenya Benjo Kimorokore mwena wa studio na wagithikiriria mwena uyu wa Nyahururu gukihana ate handu-ini ya Kameme FM kuma guku tauni-ini ya Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Francis Mwangi wa wira Galdo Francis Mwangi wa wawira aikaria molo matereba oro hamwe na atongoria ni moretie thirikari gwaka werũ barabara ya Njoro ĩrĩa ya Kĩbunja nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara na ĩrĩa yongererekete na mithi mwena ũcio. Aikari marauga atĩ makĩria ma andũ 7 nĩ makuĩte mĩtino-inĩ ya barabara ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Wakiri Dan Mwangi ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa Jubilee augĩte waki mwerũ wa barabara ĩyo nĩguo kĩhonia kĩa mĩtino ĩyo. Taru last year kwina accident yari nene muno ikiuraga andu more than 10 na riria kwa na muthenya wa macakaya deputy president yokite guku gwitu arimi na akirani na barabara ne guthondekwo na ni uru muno tondu kuma hindi yokire ri barabara ndiri yathondekwo na hanini no bumps yekirirwo tondu no barabara ona ingitura ithinga gutu potholes na redesign ndire kweha amkore accident citigathira na koguo ni uru muno gukoragwo ati atongoria itu mathie bunge gutundu marafuatira wa guthondeka barabara eno uguo na ngakiuga ati ni gutwara petition bunge ya ko demand barabara eno design wa fresh na ya kuowega tondu kaingĩ rĩrĩa kwina accident mwena wa Salgari ngari nyingĩ geraga barabara ĩno ũguo ithondekwo na kĩrathi kĩa igũrũ no ya kuma Kĩbunja na gũconnectire ya Njoro Moro tondu nĩwona rĩrĩa ĩno yagĩa no kunderu nginya ngari iria nditũ ciothe icokaga ĩno ya Kĩbunja na Njoro Moro koguo rĩu tarĩu barabara ĩno ĩraturirwo juice ĩno ya Kĩbunja kũingĩra Moro na rĩu nĩ yambũkĩte ĩgatarĩrwo kĩrathi kĩa highway kimenyaga gwetagĩrĩrwo gũgagĩkua ũũ nĩgetha bara ĩthondekwo na tondu wa ũrĩa bara ĩcekehete ngari ĩyo ingĩ ona ndĩraga gwakwo patekera iria hii bara ĩno ĩharakicwo yakwo nĩgetha maũndũ maratwereirwo tukiambĩrĩria gũkĩmona. Arafu hii barabara ya Njoro Moro hata nayo inatakikana iundwe na ipanuliwe kidogo. Haya na muthia riri mwandiki mukaru ministry-ini ya hinya wa kuhuthika Alex Wachira atanyitwo kaunti-ini ya Nyandarua umuthe guthurima tabarĩra ngũrani cia utambia wa thitima ngucanio na njukanĩrĩro cia mĩario no irathamaka gatagatĩ ka atongoria. Mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa Nyandarua Faith Gitau arauga atĩ thitima ĩrĩa ĩrakinyanĩrio mwena wa Kĩbĩbĩri nĩ wĩra wa thirikari nene. Rĩrĩ nake mũmbunge wa Kĩbĩbĩri wa Njiko wa Mũhĩa arakinyĩrĩria atĩ nĩ ũteithio kuma bũrũri wa Japan na gutirio na ndururu ya thirikari. Riboti ino ni Ajimi wa Muthoni. Maito wa kauti ĩno ya Nyandarua Faith Wairimũ Gitau arekinyĩtie matũra-inĩ ma Satima ũndũ ũmwe na Kĩburuti wodi ya Wanjohi gũkũ Gĩbĩbĩri gũthũrima ũrĩa ũtambia wa thitima ũrathiĩ na mbere, akiuga tabarĩra ĩno ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari nene. Kwĩ andũ gũkũ mokire makiuga o matingĩmwethera project cia thirikari tondũ matirĩ thirikari-inĩ. Ũguo mũndũ ndagoke gũkama na thara wene. Waugire ndore thirikari-inĩ ndũgwetha thitima. Mami mwega agĩthiĩ thirikari-inĩ gwetha thitima. Na angĩkorwo ndũkĩrĩ thirikari-inĩ nĩkĩ ũreka na project cia thirikari? Project cia thitima nĩ cia thirikari. Mũndũ nĩ decide kũrĩa arĩ. No mũmbunge wa gũkũ Gĩbĩbĩri wa Njiko wa Mũhĩa augĩte thirikari ya Kenya ndĩrahũthĩra ciringi ona ĩmwe harĩ ũtambia ũyũ wa thitima, akiuga nĩ tabarĩra ĩheanĩtwo nĩ bũrũri wa Japan kũgerera gĩkundi kĩa JICA. Taikari ya Kĩbĩbĩri nĩ twamũkĩrĩte transformer 8 na gĩkeno mũno iria tũhetwo nĩ JICA, which is a fully funded
project ni grant na project ici igukorwo igithima Nunga, Forest 2, Garaciuri, Deia, Diara na matura mangi maingi muno. Thitima ino ti ya national government toria ateti amwe makoretwo makigeri kuingirio teti na no njuge ruhonge rwa thitima rutikoretwo na uteti hindi ria ngoretwo ndi ofici. Thitima ciana korwo na uteti o hindi ria Moi atwikireire itingi agicoka akiruta. Kucene no ya utambia wa thitima guku Gibibiri yukite uri mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa hinya wa thitima Alex Wachira atanyitwo mwena uyu muthenya wa umuthi. Koguo njire Alex Wachira PS wa Energy ndukai kuingirio uteti-ini ni andu amwe makienda gwetha umaarufu no nyende ugiuka uke wihariirie gutwira thitima iyo haririirie cia Gibibiri through national government nacio ni iriku tungiona ona kuma national government tuongerecia donors tuongerecia NGCDF no tukene tondu no tukorwo tukigwatia switch matura maingi no theri ukorwo wi muingi muno Gibibiri. Guku ni kaunti ya Nyandarua nie njitagwo Jimmy wa Muthoni. Ciarikia kwihanda thaa thita cia mĩaraho nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homboka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Mbũgua Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka rĩu nĩ mathaa macio ma thaa 5 na ndagĩka 14. Very good morning. Niye njĩtagwo Baby T. Yes, na ndĩgetwo Chef Gathemba the Team Master. Chef Gathemba the Team Master. No aigua gwitũ kwĩna ngucanio ya thitima. Nĩ ndaigua kwanyu kwĩna issue ya thitima. What is not happening? Ngũbuatĩrĩra nĩ ndĩ ndaigua kwĩna issue ya thitima. Ithuĩ tũrenda thitima. Yes. Batarĩ thitima ĩkorwo kuo. Ngũbuatĩrĩra. Gũtiramakania. Bora thitima ikue. Nĩ ndakĩmaka angĩkorwo yani ithuĩ tũnyararĩtwo tũraitĩrwo irio ta papi ta ngui. Yes. Tũkarogota ũguo na kai alafu tugacoka tukoya mbica hala rĩu gĩkĩ nĩ kĩmenyithia gĩa kĩrĩma rĩu matirakĩuga kĩrĩma rĩu kĩhana ũguo gĩothe kĩrĩma kĩhiana ũguo nĩ kĩhũtu. Na ũrauga mũitaria nĩcio arathiĩte na mĩkondoro twendi andũ magakome marĩkia kũrogota mboco makome amĩrĩngĩtie 5 matikanaruta wĩra ũcio nĩ mũndũ mũgĩ mũgĩkũyũ ndũĩ nĩ mũndũ mwĩtĩi kwanza ithuĩ tũrĩ andũ etĩi tondũ nĩ twĩrutagĩra wĩra. Ndiũĩ tũcenjetie tũgatuĩka kĩ. Imagine niĩ ndĩronire mbica ona nĩ ndĩraigua wĩra ũcio ũranjirio nĩ atongoria haha tũkĩnegenaga magathi makara atumia iharo-inĩ kuma thenacera cia rũcinĩ nginya thenacera cia hwainĩ makamahe gĩkombe kĩmwe kĩa mboco na mũcere rĩu tarora ona rĩu harĩa tũkinyĩte twanjirie ũguo just like that. Na nĩ njugĩra gatonye kiuga atĩ nginya mathiko-inĩ Mlima gũkũ Gĩkũyũ-inĩ atĩ mwĩrĩ ũramba gũtuĩka wambe ũthikwo irio itikambe kũrutwo. I don't know kana nĩ laziness tũgĩte kana genuinely nĩ kũgũtara tũgũtarĩte kana nĩ ng'aragu twĩnayo kana nĩ kũmena twemenire twamenwo kana nĩ twĩnyararire mũno twanyararirwo na ithuĩ tũkĩnyarara. But I don't understand that. Twakinyire hau atĩa? Yes. Twanyararirwo tũkĩnyarara na ithuĩ tũkĩnyarara cigaitwo thĩ gatũndũ kũrĩa president ĩrĩ maumĩte nĩguo wĩ bũrũri mũtongu na nĩguo kwa gwĩ gũthaka gatũndũ. I've gone there several. Very beautiful. Yes. Tamak water what ndũma ciumaga kũu kwa Kenyita thakatakĩ ndeciria nĩ thenema ĩrabangĩtwo nĩ mũitaria ũcio anyararithie Mlima nĩ arabangĩte thenema ĩyo ona ndatũmĩra Kenyita video nĩ aragire kũmĩrora anjĩrire ndangĩhingũra
ai ndĩrecire rĩu nĩ twendete rĩu nĩ tũtuĩkĩte njara rũhĩ ya biũ nama ndĩrakwĩra aya atongoria magũtũthugumĩra andũ eterere mwaka ũyũ wone ũyũ dust and fire ũyũ na bado na mũrima we are deteriorating rĩu tũrĩthiaga handũ mũcemanio mũkara raini beste beste nake atũhete keki kurukuru my BFF harĩa tũrorete rĩ ta bũrũri rĩ tũreraga raini mũndũ akerwo akũge ũkaneo mũcere haya koga Stacy koga ndokoge ukayo neo mũcere haya ania tabori. Oh my God, sad. It's very sad. Kana yo mũcere kana yo nĩyo namba ĩrĩa twerirwo tũgekĩrwo ya 666 ya kwa ngoma ĩkorwo mũcere nĩyo namba ĩyo ndũgathi handũ ũtarĩ ũcio nĩ atororokia niĩ ũhoro ũcio nĩ ũramakia nyona ũndũ ũrĩa ũrangenia harĩ maũndũ maya mothe rĩ His Excellency Rigathi LIV nĩ itũ haha gĩtungati 001 good morning gĩtungati 001 how are you sir nĩ gathemba nĩ njĩtagwo wa kĩrumba aratũrora ũrĩa areroragĩrwo nĩ mũnene nĩ X yake nĩ X wake X yake aroraga akona na gĩathakarire gĩkĩ kĩagĩire mbũthĩ ndaugaga ngũmũte akue nginya ragera maikarĩtie nao anacuhie atĩ gũtirĩ ona kihi gĩkamwĩhũgũrĩra ũguo atĩ akariganĩra na wiki araingĩra live akauga kĩana gĩa Simba kĩna maburumbanya na makiri mandũ mamwĩroreire Hebu tuangalia hii video ya Rigathi na usiingie ndani. Arainya. Weko. Me kanitha haria. Nĩ meteire gwĩtwo arie. Atarĩire atĩa. Hebu wega na usiingie ndani uguse chuchu. Unajua ile mtu anagusaga chu. Ũrĩa nake araingĩra yothe. Magĩkandĩkĩrwo message rĩ merwo munaonwo huko. Mureko ya opposition inawaona mnawaona. Mugobo umechoma. Aracothagia kanitha. Enda gũcũthĩrĩria tu haha igũrũ no wone ũtegũtinda ũkĩingĩra. Kũragĩra. Arahinya araingĩra thĩiniĩ. Andũ angĩ andĩcio nĩo marokaga ihenya kũmwĩra. Andũ arĩa thĩiniĩ makanji kũmwĩra wewe ni one time. Maramwĩrĩra kũrĩa wewe ni one time. Marambire kũharũrũkania nake mwena ũrĩa. One time. Wa Rigathi. Makamwĩra atĩa. One time. Hata umekubali. Wacha tuchungulie huko kwa Munyoro. Wacha tuone hiki kwa Munyoro. Wacha tuone hata jamaa kama alinitoka. Wacha mbona kuna watu wengi hivi? Mbona nyinyi mmoja mobilize watu ya online? Muna mobilize ya kanisa tu na hii ingine. Mbona hii mti yangu iko na watu wengi hiyo? Pale live. 17,000 anatoa wapi na sisi tuko na 700? My friend, ama namna gani my friend? Ikiona gĩa Simba kĩone mwago. Areke wega. Watuonia atĩ hiana matahĩko ithuĩ tũraigua gĩcama macuma yembe. Mũndũ arateo nĩ mũthuri agekĩrwo billboard. Hau.
wa Mlima sana. Dani anate ona Dani nete mweri. Aihurite billboard. Facebook no oraria. TikTok. Ora visa kasi horaga ou. Na akiona wa mutairi ora moyanire. Mari au. Ngarau. Akamage. Itheka gitungati na Ngai athira mbere na gukugitira. Thank you no gutwirorera. Andu aria mama hurite ni marekiri ni manyitirwo. Matire manyitwo horo ucio no kiyurite ngathiti-ini. O munene watigite njira augite macokera ni makumuona. No gutire undu uri urekika ona umwe. Haiya. No kura tuika atiriri acio othe maronwo video-ini ri marakunyitwo niki. Ari gukarigwo guthi kumunyita atia. Na nio it's quite a shame. Yeah. IG we aroiga atia. Orio. Arauga mundu ndaiguite waria ni u ndakwirite munene wa borithi. CS. Augire matikana cokere. Maugire tuthie iduru. Sawa, iduru, sawa. Kumania na aru gutigacokerwo, sawa. Ni mwahurirwo kanitha kuria, sawa. Aikoni mo haya, sawa. Horo cio nuthirire hau kumania na hau. Mundu uri ungi tukanyita kanitha no tukanyita. Sawa. Haya, inukai. Mutigacokere. Yani ndumiriri iri aheanire. Haya. Yes. Weciria gutikire no. Gutirire araga naritio two. Gutirire araga andu aitu kunanaritio two. Haya. Niguo guikaire. Ndakena. Agikorwo uguo niguo kurakirira. While you are away. Where I was away. In the meantime tugikarite uguo. Twetereire itua ria Ngai. Ngai ne ana ithue. No ni ndĩrenda kwĩra andũ aitũ matige kwĩnyarara. Manyararo mutikenyarara utingiru kiruta kunyararwo wi nyarare. Na tukomithie atongoria tacio. Acio na ti atongoria arogita acio mangĩũka gũconorithia andũ aitũ. Ona tutaragibatara kuheo irio utaragibatara gutirwo ke andu thamaki ndumonie gutega thamaki. Thamaki. No ru thina ni riri wona watuonia gutega. Ona tuge irio icio na rikorwo ni gutwaro kundu ndironete CS fulani na kundu na guku andu twana turataha mai uguo githima-ini na kanyota. Ni mwena uyu wa northern Kenya ri andu acio magikenio muno ni mboco icio. Na ku no no gutikire kura nyingi. Haya enewe oginya uthie kuria kwina nyingi. Kwina staff party kuria OJ tugithie ya Ruiru o riu niguo kero aranjira staff party acio me party we daisi mena party sahi ni sahi kainiku adune eta staff yake no mera hemwire tu amwethaga Friday ni ndiramuherire ndakimwite staff party mwire tu cio nethi ati na guikara haria ini maraikara atoniangi abe panema mundu ranyandikira atiriri ati muitariano ucio ni aretha giti kia gatundu giethagwo guo ogorokaga nikio arahanga nikio arahanga na mikondoro itatu karura mu advice ayae we kaino wagetha oru tigana na kio coka itari itari matithuranaga coke kwao muitariano ni woka muno aya no ramu advice ire kiethagwo guo giti ala kwa ri tuona woka ri uite mboco teracokirire rori uguo na thutha akiroyo uguo tari ndoro kinaita tifa aya ciraitagwo na tifa tirigwa raitire aya Jone mjanja. That's very, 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 very unfortunate. Shiraita gota kagoto. Imagine. Kai. Adu ni ndire dona na irio. Athuri itu. Athuri akirema. Athuri akirema ni marara na irio. Matengereire mboco na mucere. Agane tuikirio roho ngoma kai
Alienda kuguza akapata ameingia. Anda anamenya ni kwirwa rerago. Ona uri rimwe tukoraga ha bida iguru ari turaria. Areragwo mkubwa wanakuona. Nataka wanione. Huoni huku, unaona huko kwa kinarigeji. Wakanae Big Papa araiga ati cio rathiete guita mboco ati twakorwo ataragwo ni Don. Ndokiurire Don muno. Don ni mjanjes. Ucio ni wa Karuri ungi. Goko kwera wa Karuri ingi. Karondo. Anemekumiraga. Donire nginya wa Karuri ugite ati ca ni ruta wira. Na no roiga ndiraruta. Wetikie ngaragu. Athama erambia kuruta. Eraruta kurikana muno na wikarite. Akarinda arekia komokera sacrament arameria ri. Arawire riu ni raruta. Ni amenya ni raruta. Mwana ucio ni raruta. Ndarari mwana uyu ungi. Ndarutaga amehura ataki. No eretereire. Aneto aheo. Muthuri wa kiama. Aheo sacrament. Ya tulinda. Nari. Ambia kugore aruta wira. Na ureteithĩtie andũ gwake. Kwari kana mwana ũrĩa wĩikarĩte. Ndangĩ kacibuta rĩu andũ acio ũguo atumia mararĩ na thĩna kũu. Ndangĩona ngĩa igĩkuruma. Thaa ici rĩ. We have very, very selfish, shameless leaders in our Mount Kenya region. Ngai nĩ atuteithie mwaka ũyũ ũngĩ andũ acio muthikĩrĩria kamenya ũrĩa ageka nao. Very selfish. Amatue raia. Very selfish. Very selfish. They don't have the heart of people in their heart. No, they are hypocrites. Na not all of them. Na ti othe. No arĩngĩ nĩ hypocrites. Selfish. Arogi. Self-centered. Entitled. Mahuragia mwakina mwena wao. Wachawi, I tell you. Manipulators. Makuire muthikiriria na Wanjiku ta kanyungu ka koba ka ngui. Uga kanyungu na matukuire hakiri biu. We need to say not this. Ate moka gutuhe mbeca citu. Matagirwo no gutuhe mbeca icio kire citu. That's our money. It's taxpayers money. Tahora thimo tuigue Dr. Kaswiti urarakarira ko tucambanie. No gutuhe magana meri na ni mbeca citu. 0702966122 0702966122. Fahari Homes maraiga atia. Fahari Homes. Very selfish. Fahari Homes Kenya. Very selfish. Kenya beko cia Fahari Homes. Fahari Homes Kenya ni kambuni ya wendia wa migunda na arĩa makũrehire migunda kũndũ gũtiganĩte. Tarĩu mena migunda kũrĩa Kithioko 50 by 100 magakwenderia 160,000 na no ithaa rĩmwe tu kuma Thika Town. Makutano Sagana mena broti cia 50 by 100 na ciringi 600,000 kũndũ kũrakũra na ihenya barabara cari nĩ thondeke o wega ningĩ no ũgũre na wake. Juja Farm Project mena broti cia 50 by 100 ũkenderio na ciringi 850 kũrĩ na rami na nĩ gũkũrĩte na demand igũrũ mũno. Gũtwarwo site visit ni free no ũrĩhe cash kana na installment ya mĩeri 6. Process ya title process ya title nĩ hũthũ mũno. Broti cina ready title deeds na cina ready individual freehold title deed. Macerera harĩa Kamakis Naivas building 3rd floor room T7 harĩa barabara-inĩ ya Eastern Bypass. Namba ya thimũ nĩ 0704 000 0704 ndũgeterere thogora wa mbatĩre. Hũrĩra Fahari Homes o rĩu 0704 Right, turacokereria na thimu yaku niwe twetereire ni ndakunengera namba ya thimu Gaswiti. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo Petans Technical College. Hongera KCSE class of 2025. Ndeto njega mũikari wa Nairobi County. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa kwĩbundithia practical courses harĩa Kayole kanisani ina wa Kayole campus. Nawe mũikari wa Naikuru County, usiachwe nyuma. Train skills igũkũhe wĩra warĩkia gũthoma. Twĩna kothi cia moko ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, ICT na ingĩ nyingĩ. Tucerere Campusito, Kiambu Petans Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Soko Murwa, ingia ndani ya soko. Njĩtagwo Violet Wambui, nyumĩte Gatũndũ handũ hetagwo Mũndoro. Ndĩraingĩrire
thiini wa thoko ndira dial *292# ndirareherwo motorbikes, kuka na smartphone. Ndiracagura smartphone ngikira pin ya mpesa ngiconfirm sigiste ndirahuthagira gathimu karia kanini ga buttons. Ndirigwa ndimukene tondu ndirihuraga mbica maundu ma internet. Sokomurwa ni yama tondu nie no kuigua ndaiguire radio-ini na ngifuatirira makinya maria twerirwo na ngigura thimu na sigiste. Ona riu no wigurire thimu ya smartphone na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Nĩ hũthũ, hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, ũcoke wĩkĩre pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 33 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Technical College. Nĩ tũra-congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4 tũkamera hongera. Mũciari tũgakũmenyithia twĩna career guidance gũteithia mũrutwo gũthura kothi, nĩ tondũ tũkoragwo mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ ateithĩka gwaka mũthingi mũrũmu wa mathomo. Twĩna short courses ta nail technology, pastry and bakery, solar installation, ICDL, video production, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tũcerere campus citũ Kiambu Petans Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Ruiru hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Right, thank you so much. A very good morning. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kauka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka, na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the team ashta. Nimekwambia umesalimwa na Festus is a lecturer wa journalism pale Mount Kigani University. Nimesalimika sana Mr. Festus. Yes, Mr. Festus. Yes, ako mitamboni. Nimazipokea kwa moyo mkunjufu. Good job ako mitamboni sana. Na leo the maratwandĩkĩra tũgacokia ngatho. Yes. Nĩ nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Mwai afande wa pale JKIA pale airport. Yes. Nimesalimika sana bro. Na salimia bibi yake Linda. Ananisaidianga sana nikiachwa na ndege. Wa KQ. Ananikalisha. Anakukalisha. Anakukalisha. Ananikalishanga hapo sana. Ndirenda tucokererie na thimũ nĩgetha tũigue kũrathiĩ atĩa. Yes. Na atongoria a Kiambu maraiga atĩ ũhoro tiga Kagombe gũtirĩ atongoria makacibĩte gĩko kĩa Gatũndũ. So far Kagombe no oraria. O andũ aya angĩ matirĩ marona. Gigi Kagombe no warĩtie for now. Gia my friend women rep. Bado. Na menyana tondu ajira netigirite cai. Takana thiko yana mucere witu ĩ. Kirore uria kuragithii. Indo icio ni heagwo macibu na sabu cibu na headmeni. Ucio niguo wira wao. Acio niyo mangimenya no urarĩire kũicagi-inĩ. Na andũ a nyũmba 10. Na nyũmba 10. Atongoria acio. Acio niyo magirwo rĩu nĩ gũthiĩ kũmenya tondu acio niyo moe inside out. Ndirakwĩra korwo nĩ kũndũ kũngĩ gwĩkĩkĩte ũguo. Atongoria mangĩhiana kĩndũ kĩngĩ. Mangiumĩrĩte gũkũ guothe makĩaragia magĩtatagĩra andũ ao. Yes. No rĩu gũkũ gwitũ rĩ. No rĩu ndiakwĩra kũraringana wĩ mwena ũrĩkũ. It's very unfortunate. Anywho, KCB maratwĩra atĩa? Maratwĩra revision na KCB wĩhotanĩre. Save mbeca maita maingĩ o ta ũrĩa ũngĩhotana KCB Gold Saving Account, na no ũtuĩke ũmwe wa andũ 30 arĩa mekwĩhotanĩra trip ya mũigana wa 50 ya kwĩrorera safari rally mwena wa Naivasha mweri wa wetatũ. Haya, zimekuja. Rally imefika. Rally iko. Oho no wĩhotanĩre family holiday kana wĩkĩrwo deposit ya ciringi 50,000 akaunti-inĩ yaku ya Money Market Fund. Oho nĩ manyitanĩre na Unity Homes gũkũhe mweke wa kwĩhotanĩra 1 bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes. Ningĩ no wĩhotanĩre $500,000 thĩinĩ wa akaunti yaku ya Money Market Fund. Revision and win big with KCB, for people for better. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Right, Junior wa Gĩthongoro aranjĩra twamenirwo na ithuĩ tũkĩmena. Nĩguo aranjĩra. Mũnyĩre wa waya no guo arauga. Ati that couple visit Rwanda unilete ukikuja. Ucio nĩ Eddie kũrĩa Washington. Geithĩka mũno Eddie. Yes, Mr. Petkins na nyukie. Kĩgondwa kwa mitamboni. Grace wa Samira Mobiles. Joke Kanyingi. Oba kwa mitamboni. Sasa Oba anasema ako mitamboni. Mheshimiwa Grace ete onake mitambo-inĩ. Na nĩ atigĩtwo nĩ tata Helen Duta. Yes. Na no oraikaraga nake na mathiko nĩ mũthenya wa Friday kũrĩa Mũnunga Kangari. Brown mitambo-inĩ.
Brown wa Kelta Shoes. Wa Monica wa Kariobagi. Ona Kenywa wa Fanfotia gukumita boine. Thank you so much. Na Moteru wa Amoria Hotel. Esther Bonfield, Korea Germany, Korea Frankfurt. Arauga emeta boine. Thank you so much, Esther. Akiwa Frankfurt. Yeah, we are coming. Oh yeah. Maina Mataiga. Geitheke mura kuria Kariofangi. Yes. Na Augusto the Walalo. Ne muhujia thiko ici. Thegio Anwaga kere araiga mitambo-ini. Boni wa Brimac Electricals. Festus ndukariganirwo ni kugeithia VC Dr. Martin Kememia. Wako Mount Kigali University. Team Jimmy Choma Bikes. Kamau ni mukeni muno. Kamau. Rĩrĩa magoka Kenya kana rĩa tugathi Kigali ri utawaona rĩu kũu tũrĩthiaga all the time rĩu tũrĩ aciari kũu. Nĩ tũracoka rĩngĩ. Of course. Tondũ maũndũ makwa nĩ hereru marathondekwo. Kwĩna ndariri rĩu nĩ ndona tũgĩthiĩ. Cia passport. Ndĩronire death certificate ya mũthenya ndĩronire. Marĩtĩkĩrire kũhe. Gĩbandĩ nĩ ndĩronire. Mũkũrũ nĩ arahũrire mbica arandũmĩra gĩbandĩ gĩake. Riu kido ndigetie riu ni ndambia mibango hena madam ihorangia muno icokete kuhurira thimu utuku ndimutumira indo icio ciothe nigetha abange nikamwira uhoro ucio wagirira etagwo atia madam ucio nikamwenda tucio ciagirira we ni muire tu muthaka muno ena body yake ina ti na arandire umuthi kuma Kigali arangia araigata imagine ndatuta sumura na wewe tena bado tumia hizo vitu tarogamia gari yo tomeka uratumana mathaa maigana kamera atiriri he ndagika 10 nginye ndagika 11 ondo urakinya nginya riu ndugutuma ndakwira atiriri gathe ondo gutuma wandore na breakthrough basi ya international trips amakandi guthaitha rĩngĩ niĩ tire gĩkwĩra ũndũ mĩndĩ icio ciaku tondũ ciande ndenda ũrenda gũthira ũraya ũkandeithia ũkandua Ogu Adwagai, very soon I'll be flying out. That day that I will fly out. Yes. You guys will see dust and fire. 2026 ni mwaka. Mundu minister of Barauga ati twauna tuhumberenda ati tutire twateithia mundu tutingiteithia mundu na kumuitira mboco thi na mucere ati tutire twateithia mundu nonsense ndacenjia rĩtwa minister of love minister of hate Nyakanga ona ngĩtuĩria nginya nyamũ yake nĩ hinge hatirĩ kĩndũ hau of course no kiria no togogo to government tutarenda twarie it's just an emotional battalion torero don't waste your Dr. Kaswiti time 0702 966 122 0702 tushautia ni new month 966 122 naomba tuangusha hii live turudi after 3 minutes yes to set kindly thank you yes bye see you come in one